Gũkũ nĩ gwa Iko Podcast, nĩ niĩ wanyu Kim Maina Njenga ka ena ngumo nene atĩa gũkũ Mount Kenya. Mũthenya wa ira Waithĩra Mũithĩrania nĩararĩ kana nĩarakũngũyagĩra mĩaka 25 kũrĩa Ruiru Stadium, na hingo Maina Njenga aretirwo kũrarũgamire kĩ, andũ marakenerera, athuri marakenerera, anake marakenerera, araingĩrire na rwĩmbo rwa Ũgĩkũyũ na marahoithia mahoya ma Ũgĩkũyũ, nĩ marakenereire mũno, na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Maina Njenga ena igweta ta ndegwa ndũi gũkũ kĩrĩma-inĩ, naho andũ makona atĩrĩrĩ, nanga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩratũma atanyirio nĩ thirikari, tondũ ena igweta na influence nene mũno. Ta mwĩrorei Maina Njenga ũrĩa marathũngũthirie rwĩmbo na njina makĩhoithia. Gũkũ nĩ gwa Iko Podcast, nĩ niĩ wanyu Kim Z. Tukalipitetea amani wito Maina Njenga.